Ni barabara nene ya Nairobi guthii Thika. Barabara ĩrĩa ĩkoragwo na mĩhang'o mĩingĩ o hamwe na ngari nyingĩ kuri muthenya kana utuku. Na tutanathie muno tugakinya rwara mukawa-ini wa Natives kuria kuri na biashara ya mwanya muno. Airitu aya wahota hihi kumeciria oru ta uria andu aingi monaga andu mekirite ũũ makamakuwa na mbica njuru. No hakiri-ini ciao iri kunene muno na uria ungikorwo ukimeciriria we. Wira wao na uria matite muno ni wa guthambia ngari, niamu niguo tumaga mĩciĩ yao inunge gĩtũngũrũ na magakenerera muturire wao ta andu aria angi marutaga mawira ngũrani. Na hihi no ukorwo ukiyuria gitumi kinene kia airitu aya gukorwo mihumbire yao ni mugaru na uria wonaga athambia a ngari mehumbite. Kuringana na manager wa mukawa uyu, makoretwo magitafanio thuthuria wa uria mangiguciriria customers ao kuria makoranite airitu mehumbite ta ũũ nĩo tu mangihota. Every juma na turehaga airitu mathambia ngari na tondu twendaga kaundu kau gĩkorwo gĩ tofauti kabisa, tukamera mekire nguo tofauti na iria makoragwo nacio. In this case magekira bikini, nĩkĩo tumĩtaga bikini car wash. Oho niugite kuma riria mambĩrĩirie wĩra ũyũ nĩonete ũgarũrũku munene kuona muthenya ta wa ũmũthĩ uria niguo airitu aya makoragwo kuo ni mekoraga mari na andu aingi makiria. Andu no manegene nako ati nĩ tureka kaundu ringi andu matarakenio niko na andu aingi ni marakena na taru ngirora to muthenya ta wa ũmũthĩ andu mekwa aingi to ni marehire ngari ciao ithambio. Tina nyama turaheana cia bure, koguo makiria nyama yao ngari ciao igakorwo igithambio na matirenda na kurira thiini, marenda kurira nja nigetha mone ngari ciao igithambio. Na niĩ ngenda kumenya kana airitu aya he wĩra ũngĩ marutaga o tiga tu wa guthambia ngari. Actually, you don't speak to clients. Zinakuja tu zinapakiwa, the rest do the works, then sit tunaitwa tunamalizia. Na hihi ri ni makenagĩrĩra wĩra ũyũ wao uria andu aingi mangiona ni mehumbite na njira ya urathoni. By the way, wanatulipa vizuri sana. Yeah, it's a good hustle. Yeah, good hustle kuanzia saa 8 mpaka jioni 6. Oho ni maugite ona thengia ya gukorwo andu maroya mwihumbire wao na njira njuru, oni meguthi na mbere na wira wao kuona ni maukenereire. I'll just advise them to at least consider this idea because it's a youth empowerment kind of thing. Then hautakuwa like occupied looking for sugar daddies to give you money. You can earn your own money. Because I get to get my own money in a quick way and it's not trashy as people say. Undu wa kumakania ni ati ona gutuika airitu aya matietigagira customer aria matungatagira, niamu wira wao no ta mawira maria mangi aria matungatagira matinetikira twaranirie nao hari kwenjera niki gitumaga makura na ithambirio riri ria ngari gukira ithambirio o ringi riothe. Ona thengia ya muingi gukorwo kinyararithia na kumenereria wira uria urakorwo ukirutwo ni airitu aya ni maugite ni makoretwo magikenerera wira uria marakorwo makiruta kuona haha niho monaga uboco wao wa o muthenya. Ngiribotira Kameme TV kuma kaunti ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa ni Mwihaki wa Kamau.